Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twe guku Nyeri na ni itura ria Nyeri Town Constituency. Guku twe factory-ini ya Njuriga na factory-ini no ya Njuriga kinyagia mahinda-ini maya niyo factory ria tungiuga irihitwo na njira njega muno tondu ro kilo ya kahua ni ciringi 170. Reke tuigire guku Njuriga nigetha tumenye kurathi atia. Hari twajagwo Pauline Mubikarimi na ndiciari ndi wa Njuriga FCS kwa riu ni turihite ciringi 170 nicio murimi ekirite muhuko no totoengirari 172.90 arimi maratuhe ciringi 2 nigetha tugure bonihala nigetha tuhote guthie tukiandaga fario ya kahua gaitu. Koguo murimi aramukira ciringi 170. Ni wega kuga ati factory no ya Njuriga utiguo mwaka wao wa mbere gutongoria Kenya kimarihi. Kahua gaitu ni tutongoretie miaka 3 kuri mwaka twaheanire na ciringi 135 mwaka ucio rathirite twaheanite na 130 na mwaka uyu twaheana na 170 na ndi undu ucio ithuĩ no turenda guthii na mbere na gutarajia kuriha murimi ciringi 200. Mwaka wa 2022 magitongoria Kenya yothe na ciringi 135 hari oro kilo. Kahua ka mwaka uria wathirite mari na ciringi 130 hari oro kilo na riu marabunja rekodi ciringi 170. Factory no ni gukura irakura yanjitie haria thi na kilo 2,000 na ethiite o ikinenehaga. Mwaka ucio turaninire turari na kilo 32 kwa mwaka uyu turariha na ciringi 170 turi na kilo 104 no riu mwaka ucio turaninire ni turongereire maita matatu ma uria twari mwaka ucio turakorwo twina kilo 104 na 700. Uyu ni wira mwega. Mwaka muthiru mari na kilo 32 na riu ni mambatite magakinyia kilo 104 na ndina mwaka uyu mahota kuhura kilo 200. Haha niho hitho yothe ya wira iri. Hari twajitagwo Margaret Wanjikwa Ndiritu na ninie karani na ninie monitaga processes iria tuthondekaga cia kahua guku Njuriga. Kahua gaitu tuguragirwo ni muthungu witagwo Maritera aumite Spain na niwe utwiraga uria akwenda tumuthondekere kahua gake. Tariu order-ini ria tuhete okire agituhe recipes 8 kana njira 8 iria tukumuthondekera order yake. Hari icio 8 recipe imwe turamitaga salt water tukamix ka tugatukania cumbi na cukari tugacoka tugaitirira itangi-ini ria tukufamentira gagaikara the duration iria tukihetwo until kare kinya the required pH na pH yo nigukorwo rio haria 2.9 to 3 ogwo ni kuga ni very acidic na niko kega. Tukiri na method icio ingi nacio no irahota gukinyia $700 na tariu mwaka uyu ni turamite target iria tuhete na tukaunari tura expect riu ni aguka tuhe order nene ona tuongerere recipe ingi tondu twina hope kana twina mwihoko mwaka uguka Ngai atuteithia ni tukariho na 200 guthie na iguru. Nie ni njui ni kuri factory uria kahua gathambagio miaka ya 50 ono umuthi noguo mathambagia no aya ni kuri na njira njeru makoretwo makiheo ni aguri na wona macirumirira mbeca igakorwo ikionekana. Taha ni waigua ni hari handu matukanagia cumbi na cukari kahua kau gagakoroganirio nacio gagakorwo acidity ni yambatira wega na magakorwo ni mona mbeca. Tacokera haha kahua gaitu tuguragirwo ni muthungu witagwo Maritera
Maritera aumite Spain na niwe utwiraga uria akwenda tumuthondekere kahua gake. Tariu order-ini ria tuhete okire agituhe recipes inyanya kana njira inyanya iria tukumuthondekera order yake. Hari icio inyanya recipe imwe turamitaga salt water tukamix ka tugatukania cumbi na cukari tugacoka tugaitirira itangi-ini ria tukufermentira gagaikara the duration iria tukihetwo until kale kinya the required pH na pH yo nigukorwo rio haria 2.9 to 3 ogwo ni kuga ni very acidic na niko kega. Tukiri na method icio ingi nacio no irahota gukinyia ndoro 700 na tariu mwaka oyo ni turamite target iria tuhete na tukauna ri tura expect riu ni aguka tuhe order nene ona tuongerere recipe ingi tondu twina hope kana twina mwihoko mwaka oguka Ngai atuteithia ni tukariho na 200 guthie na iguru. Iyo toyo hitho tondu mbegu yao iria mendagia no iria ndungu honu na etari murimo na kamahe mbeca. Hari twajitagwo mirimu ihaki wa Maina na nie turecara murimi arehe kahua guku undu wa mbere ni gwikira kahua kau mai-ini na nigetha karia karera gakeherio gakendio kari mbi nako gaka karikira ni tukoragwo twi gutire mundu ungitucinda tondu wa mbere iyo ni yo thiri ya kugia na kahua karia kega tondu ni twi kahua ni quality. Niha ni wega njuge na njokere ati kahua ni grade kahua ni quality. Uyu nake ni murimi umwe hari twajitagwo Makimina ni Gacau murimi wa Njuriga. Mwaka ucio urathirire ni ndahotete gutua makiria ma kilo 500 na ndiraigua ngenete muno na njokeirie factory ya Njuriga ngatho tondu ndi twahotire gwika maundu maria mothe marendaga na riu kuringana na uria ndirona na motivation iria ndironire ndaheo mbeca ni ndirona Ngai angindeithia mwaka uyu ni ngukinyia hakuhi kilo 5 jinde uria urai namba awandu guku. Chiarede hane aratwira kahua gaitu twendagirio ni KCC nio tukoragwo tukihe nigetha matwenderie tukaminyirira kuri othaya FCS no matucariirie na no makoragwo makirehe andu acio athungu riria maroka guku ni undu wa guka gutuhe recipe icio ciothe mwagweterwo nio mokaga nao makamarehe guku koguo na njira nguhi twihokaga KCC nio tukinyirukithitie hau. Chiarede haha akaria na thirikari ngenda kwaria na utongoria wa bururi uyu wa Kenya metikire ona mawatho maria mathi magicenjagia morimi wa kahua mamenyo na hau tukinyete ithu tutingiwa ati ne thirikari itumete tukinye hau tondu gutire undu no mwe matuteithiririe tondu tari u fertilizer yo yarehirwo kuria Kiganjo andu aria marari makahua muthenya wa muthi matingihota gwikinyia kuria Kiganjo na ni undu ucio ndayarehwo ya ciringi 5 matingihota kwigirira kuu koguo tungihoya thirikari ture fertilizer guku ma society ini no turie thirikari ona kuthikiriria arimi ni tondu acio nio moi mathina maria maragerera na koguo thina witu ni tureherwo fertilizer na nigetha nginya mbeu ino njithi hote kurima kahua tondu ni tuwete ngurubu ya nake na iretu aria mahetwo kahua arimi 25 na riu mahinda-ini moragia atongoria makomoria makwambiriria ku tondu matikire na fertilizer kana dawa ta icio. Uyu ni undu wiho na ni undu wi muoyo na toguku arimi othe maugaga o manengerwo fertilizer ya raithi na etwarwo factory-ini tondu kuu ni kuo arimi mari na nie ngoria ikae thirikari ithikagiriria u. Ngenda kwaria na utongoria wa bururi uyu wa Kenya metikire ona mawatho maria mathi magicenjagia morimi wa kahua mamenyo na hau tukinyete ithu tutingiwa ati ne thirikari itumete tukinye hau tondu gutire undu no mwe matuteithiririe tondu tari fertilizer yo yarehirwo kuria Kiganjo andu aria marari makahua muthenya wa muthi matingihota gwikinyia kuria Kiganjo na ni undu ucio ndayarehwo ya ciringi 5 matingihota kwigirira kuu koguo tungihoya thirikari ture fertilizer guku ma society ini no turie thirikari ona kuthikiriria arimi ni tondu acio nio moi mathina maria maragerera na koguo thina witu ni tureherwo fertilizer na nigetha nginya mbeu ino njithi hote kurima kahua tondu ni tuwete ngurubu ya nake na iretu aria mahetwo kahua arimi 25 na riu mahinda-ini moragia atongoria makomoria makwambiriria ku tondu matikire na fertilizer kana dawa ta icio. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na ni mukwibanga ona ringi mucere guku Njuriga niguo muthome undu umwe kana meri ngeamokera muthegi wa urimi kuma guku Njuriga ni Nyeri neno niyo factory kiumbe iria irihite kahua mbeca nyingi muno tuiguite thiini wa Kenya na ciringi 170 hari oro kilo njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwe miringi bendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.